Thutha wa nganja nyingĩ igũrũ rĩgiĩ utari wa andu ũrĩa watabanirio mwaka wa 2009 na gũtuĩka andũ arũmĩrĩire mĩthingi ya waragania, rĩu ihinda rĩngĩ nĩ ikinyu rĩa gũcoka mĩhang'o-inĩ ĩno utari wa mwaka ũyũ ũkĩhoko gũkanatabanio mweri-inĩ wa kanana. We want the biometric census so that the cheating of numbers does not arise, because the census becomes a planning tool for the nation and the census becomes a resource allocation determination tool. Nĩ mĩhang'o ya bata mu namba cia andũ nĩ ihũthagĩrwo ũgai-inĩ wa mbeca na mĩhang'o ĩngĩ mĩnene thirikari-inĩ, na atongoria marori arĩa mathiĩte kũraya na kĩhumo kĩao metĩkĩre gũcoka na mũciĩ magatarirwo kuo. Kama unaishi Nairobi, rudi Laikipia, uhesabiwe Laikipia. Kama yeye ni mtu ya Nyeri, rudi Nyeri. Hata kama yeye ni mtu ya Kisumu, rudi Kisumu uhesabiwe huko. Because it's about resources. Kwa sababu formula inaangalia wingi wa watu, idadi ya watu pamoja na upana wa kichaka. Hapa kwetu Laikipia umati wa watu ni wingi, lakini tunaweza tukaongeza zaidi tukiweza kuwaita watu wote wakuje hapa kwetu tuhesabiwe tuwe kitu kimoja hapa kwetu Laikipia. Atongoria a ndini ya Gĩithĩramu moritie ndereti ya utari wa andu na ya gũcenjia gatiba citikanyitithanio, makĩũria bũrũri mũthia-inĩ ũyũ kĩmũtaratara ũrĩa ũtagũtunya ciugo iria ikoretwo itigĩtwo na thutha mweke-inĩ wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gũcikũria. And no effort should be spared to have an inclusive society, since the opposite of this is marginalization and instability. Atongoria a kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri metĩkĩtie anja ya gũteithia gĩcigo gĩkĩ ĩkumana na utari wa andu, ningĩ makĩendekithia mĩhang'o-inĩ gũkanatwarithio na njĩra ĩna ũma na waragania. What we are asking, it is that this time we will be very careful, we will work together as a team to make sure that we get our rightful share in the government. Tunaweza kuwa sahihi tunaambiwa tuko watu 1450 na yawezekana tukihesabua sisi wote tuko karibu watu 700,000. Kwa hivyo tunagawiwa rasilimali za watu 400,000 ili hali tuko watu karibu 800,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Munene.